nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ marĩa maingĩ haha nĩ bara maĩ thitima gwaku nĩ ndĩrona thitima ĩrorio mheshimiwa thitima nĩ ĩrorio mũno Morning Waihora asked these members of parliament if there is sub kingpins in Kalenjin communities Kawatugen, Kipsigis, Nandi and Marakwet kana nĩ kũrĩ sub kingpins arĩa maragĩtwara andũ ao na mbere. Good morning Kimori, thank you very much nĩ ũndũ wa show ĩno tũkoria atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta Wanjikũ nĩrĩ mũgoka mũtwarĩrie mũtwĩre ũrĩa mwendaga twĩke ta rũrĩrĩ na tũikare twĩ ta rũrĩrĩ. Thank you for the show. Aletwo Nancy Wanjikũ Jabawira. Tuna Mheshimiwa Wachira wa Karani mbunge wa kũrĩa Laikipia West na Njuguna hena mũndũ wajũria by the way nĩ Njuguna ka Wanjikũ ka nĩ Njuguna wa Wanjikũ. Ka Wanjikũ nĩ rĩo rĩtwa rĩrĩa rĩoĩkaine ndahirwo nĩ ũndũ wa cia rĩtwa rĩagwo nĩ John Njuguna wa Wanjikũ no rĩu tũgĩka by election rĩ raia nĩyo yabatithirie ĩkĩnjĩta ka Wanjikũ rĩu koguo no rĩtwa rĩakwa narĩo njamba iria mũkaga nacio ũkĩ campaign rĩ na mũkĩra na ũmwe wanyu aingĩra nĩ ndeciragia ũhoro ũcio mũthenya ũngĩ tũikarire na inyuĩ haha nĩ ũrĩkana harĩa ngĩmwe yarerire nderu na ndemwe kĩrakara mũno ĩkĩhũrĩra ndengedentie mũno atĩ ndamwĩta inyuothe ndaga kũmwĩta ndagũgĩcia na nĩ na kura iria ciothe ciangĩamba na niĩ nĩ ndĩna kura tigacio rĩu etagwo gĩcia wa Printax na nĩ athumbũrire mũno maithe wĩ tondũ ndangĩka 2022 nĩ okire UDA rĩu ngwĩciria nĩkuo gũkwaragia ũhoro wa dynamics ya siasa tondũ siasa nĩ kĩrũhuho ũtangĩhota gũtarĩria tondũ interest ithia igĩshiftaga raia kauma hekagerera harĩa no rĩu majority of them nĩ twaragia no tũkĩaragia arĩa twabicanaga nao that particular time ona o marĩ okuona rĩ thaa ici na no tũgĩcokanagĩria haha papa kure no rĩu nĩ ndũngĩkĩmarekereria tondũ nĩwamenya mũndũ nĩ gĩtĩ gĩaku arenda rĩu koguo rĩ we nĩ wĩikare wĩbange na ũrutĩre raia wĩra tondũ agoka gũkũruta arenda gũkũruta gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ aroka gũkũruta-inĩ gĩkĩ rĩu ndũngĩmũhe mweke atĩ mũnene ũkawĩikarage haha agathe mahiga atĩtagwo ndarĩ ndagũtũria kĩgenere wacoka andũma rĩu wanyita ndũngĩka ũguo no kwaria twaragia haha nĩ siasa but we consult tondũ nĩ arata mũndũ nĩ ekũhũrĩra kanja nĩ ngwendaga kaũndũ fulani kamwĩra nĩ sawa reke nyone what I can be able to do so we keep tuikaga tũkĩaragia no nake twambĩrĩria na rĩrĩ ngenga na gĩkĩ no kĩũria ona twĩna mũrathaira kũrĩa kĩrambĩrĩria gũkorwo mũthenya eke tuge nĩ mũkũgĩa na Ambunge West eke tuge gũkũ kwĩna Central Province mũndũ ũratwĩra by the way ina inyuĩ atongoria marauga kingpin wanyu no tũtirĩ na ũhoro ũcio ithuĩ okay sasa arĩa no mena kingpin wao kũrĩa mwena wa Laikipia no mwena wa Mount Kenya East take ngũria atĩrĩrĩ mĩaka ĩrĩ nĩ yathira ka Wanjikũ na inyuĩ nĩ mũrĩ UDA thĩinĩ wa Kenya kwanza mĩaka ĩrĩ nĩ yathira whether kama mũgakorwo mũrĩ Ambunge West kana Mount Kenya mwakinya gĩthurano-inĩ rĩ mũtikorio ciĩranĩro iria Dr. William Samoei Ruto erĩire Agĩkũyũ rĩ nĩ arahingirie kana ndanahingia handũ maroiga atĩrĩrĩ nĩ mũgaranĩire nyingĩ mũno na mũtirĩ mũrera andũ atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ twaranĩire mũno mũtwĩtĩkĩrie ũrĩa tũngĩkinyio hanarĩ mũiganĩre hau mũrĩ mũrakinya atĩ it will be William Ruto versus economy. It will not be Tinga, it will not be whoever. Nete maundu maria erani kwa ina farafara kuna horo wegie machani kuna taudera gwaga kaisia kadirira ri hanga kindu njengate mieri ena ka machani maragumira kuria Mombasa kahua anga karia gakari hoga 110 akanige karare hoga shiringi 80 riria mukarugama either kirigiti kana o kuria kwanyu he stadium bathano mu stadium Laikipia kweli ndiria thondeko ni koragwo kuona ni ritwa Nyahururu no ndiria Nyahururu stadium ri Nyahururu ri ni ekuo against maundu maria mweranĩire andu ka Wanjikũ ri mukera andu atia ka mugakorwo muri kingpin x kingpin y no riu ni gwakinya na ni oĩ niki miaka ĩrĩ ni yathira na andu mararora riri andu mararora mwario uria wa tumetenga tumeweka tumepanga tutafanya riu twire atiriri hii ndio tulitenga na siekete yo
hii ndio tulipanga na mivango ikinyite haha hii ndio tulisema na musemo witu ukinyite haha gwiciria na no wega tondu na no amigweta wega muno iga is 2 years kuno tutigetie miaka ingite 3 before the election na no wega tuhe president credit he maundu maingi waria na siasa ni icukaga igatuma wage kuona the little picture ukona siasa tondu siasa when they shaigirira ri muda hota go focus na wira kana unduria actually urathie na mbere na njuge maundu maria maingi taru nie ni ndiramenya na ndirete andu akwa tondu ndirari kundu itagwo kibathi tuki launch irathi turaka tondu turageria gwaka irathi cia ngorofa ni kwaga space na ndirageria kumetariria ngamera mweke iri kana itatu igathira ri ni mukanjuria ni ndita mubunge wa Kiamba ndiki ndimwikeire and those are the things na ndageria gutariria maundu maria njikite no tukera au tuke national ile tondu hau ni horo riri president na haria twari even as a country he maundu maingi muno na njira andu tondu ni ndi muthuri gwa kwa mucie jaga we muthuri you know what it takes 1 to put the food on the table 2 guthomithia ciana ciaku 2 to make sure that your family is stable. Yeah. When we within or yogeragira wokukira rucine thaa 9 warikio goka cwingi ya thaa 10 warikia uguo tondu ni urageria wetha jikura nduranyita ni gwetha uretha tondu mwisho finally ni kiri urihota gutwarithia family yaku na mbere na tukigeria tuire thirikari maundu maingi ni magitaririo na deputy president ni atariria kiuga tu thirikari ino yahana atia na ni ahurirwo muno at that particular time but the real truth is uguo niguo kwahanaga no rutuka ni tugeretie ku revive economy otogwo waiga maundu challenges iria turari nacio cia dollars horo wa import kiwaziria president yarageragia kurehe even in this finance bill raigwa nyingi irarehete thina ati Kenya bururi witu ginya haria turi even at now horo wa economy turarehe twitikiritio ku import waru ni turehaga matumbi ku import kuma nanja maundu maria tuongagirira igoti nigetha tuhote ku stabilize ra farmer kana murimi wa Nyandarua na murimi uremaga matumbi kure gabete tondu kure thoko ya matumbi kugeria go protect tondu atwiraga maundu maya ma president maundu ma mekagwo ni thirikari iria ingi so na ithu no nginya tugeria go protect economy itu na haria andu itu maronera ciringi. Number 2 project thino urokira muno ndu wa projects taru besha cia KICC ni turekirite besha almost to atino about another 2 billion shillings KCC cia ku make sure no raigwa president era insistaga muno iria gutiri hindi rika ikuruka thi wa ciringi 50 na 3 ati muthi wathi waiga ng'ombe yaku njega ni urikoragwo wi certain aikoidia gutwara KICC bikaona thi wa ciringi 53 no thirikari ni kuri ngwira ndera mundu wai thirikari ni ta mutitu tondu na nikiro na president yana thina mwingi na arutia wira when waheyo billion igire na ministry no yanda you no wero this is what we need besha ni shoishi no gakora kwina cartels oku KICC ni iria ine ku ribadi ukori kirihira farmer ugakora nyingi bureaucracy iria iku ya murutire wa wira it is so complicated tondu ni wa mawatho maria mamwe tuthondekete no ngiririkano na hindi ino turaragia uhoro wa finance bill nderagia mundu ngamwe challenge muriga president amikurukiria kio tutikugura nginya ngari ngoda gukoya an example no gakora ni kwagia need ya ngari na ndanakwira uguo jaba ya wira na kwa tuika kwina need ya ngari ri wathore wahitukirio bunge aga 1990 water PFM act ri iraiga atiriri ndungigura ngari second hand no ugurire ngari njeru no ngari ri wathi kugura Toyota Kenya ri tondu mageragia go protect local manufacturing ni ya milioni 25 kana 35 no tukinyete no tondu watho ndugwitikiritio gure ngari ingiri ugwika atia kugure njeru you just buy the car no ni tondu wa watho process cia watho so we really need to do it's a system issue ni ndiraigaga maundu maya nginya kahwa takaguco kisu sorry ngwethaga tu notes takaguco kihariria ni wagweta tondu ri thini wa committee ya budget is it yes KCC re ya receive 2.2 billion shillings yes niki nigu increase jega mugode wa iria to 50 shillings iyo no mwagwetaga moindaga gukujia ma yes haya ndio enaigana mare every month ndio enaigana mare hetu gutwira na gucoka tukigua ningeta kuongerwa 1.5 billion nyugutwira weto ni uri thini wa committee iyo gucoka jega ukirwa atiriri KCC new KCC factories ikiaroketwo 750 million shillings dukane ciathi ni ndwa wa ukwaramia na uhoti wa kugura na guthia iria
no tukacoka tukaigua atiriri mbeca icio cokire kurio ni arume Nairobi. You see ni good akwira the bureaucracy, the goodwill ile apatona na president tondu ngirora ginya taru jega it is so easy taru no wero horo wa bara ya Muchatha Kaiafa. It is so easy guthi kuga bara ino ni gwako na thi gukomba na thi akombe na mbeca ciuke na bara ya jie gwako tondu nda kuhurirwo ruhi. But it is also very difficult to do a popular thing and the right thing. Tondu the right thing ni ukoragwo gifocus no karora atiriri rucio ndirenda gutigirira andu aya na hingo ciothe ungikorwo siasa urenda gwika undu uria popular, you may not be a good leader. Ni ukorwo a good leader for today, woneke uhurirwo ruhi uindirwo president yekite, but are you doing the right thing? Tondu hena difficult between doing the right thing and the popular thing. Ni kuri kwendwo na kwika uria kwagirire. Uria kwagirire taru he handu turari na no wega gwete tugikora he thukuru itu etagwo Moya that is performing very well in Kiambaa. Dathi hau mugunda wao ri ni nuthuika mena irathi mena population ya andu 1,100. So what we are doing turaruta mbeca cia CDF tugaka irathi 5 tuweka foundation twambate na iguru tondu turi na mugunda no nyumba hau ya shifu ndiri nduika kana hene ngi yakitwo handu o hau ndenderu next yakitwo ya shifu na ndihuthikaga tukerana atiriri what is the best thing to do ni tuthamia shifu uyu haha nyumba ria kire no kia muingi tumuige haria twake thukuru ino igie na ga space kidogo na wari ni tondu wa ciana ici no gakora o hau na andu aria angi makanyitana makandika marua magia hicibu ndagathamio angaki ingitua gwika uguo is it the right thing urendeka niguo mwega no maybe niguo nduri ti popular tondu cibore ni anyita andu igano na athuri 10 nyumba naki amerandika imarua muge anga cibore ndagathamio. But I was telling my people, are we doing the right thing? The right thing is na nitoi ithuothe na nituigwithaniire ithuothe ciana ici irabatara space na ciana irathoma kundu kuu ri ni ciana cia thini riu ona reke ngutirihere tukugeta cia iria jo Wachira ane ndoni ta kumena ginya KCC ujenga githikiriria no ige twagota 2.5 billion no togera 1.5 billion no togera ginya 750 ya kwaramia no githikiriria haria ndaciri kwagire na instigation ya senior officers together with the new KCC and the CEO magikorud ilujenga igua with a rival company to buy its milk ne package water iria ya new KCC yukano waigua ate kabuni ege mbeca ici ciothe ikwendaga ciri nundu wa GMR ciri KCC na KCC icoke yongererwo ona mbeca icio cia kwaramia iganda itondo factories ndari kiari 750 million no riu nakuo gwituika the board wa the new KCC na CEO magithondeka ukora ndikio marafutirwo anga na ndikio maratukire nigucoka gicoke hau that those funds jegari igituika atiriri igurage iria kundu carbon ingi no regacoka rekahena ni otene yake ni ya farmer ni ya farmers and consequently the entire board was disbanded Gushiria Rekeguria no who is the chairman of new cases then we have a problem and a system issue as an individual to do the president agikoro no we how ni mubuge wa Kiambaa I'm supposed to be responsible hari handini na ndorithia andu itu na mbere no ragora ginya chairman ucio ni ithu twaheirwo na tugicagura chairman wa uru urareho before ugakora hena ga system no mugikuyu no mundu witu no president no munyumba president ni acokandiriria mbeca ni akunengera uthi ugateithia andu itu ugakorudi na kambuni ingi itari yake president bahite ma president mariko na ni akwaire mbeca aterere muthuri uyu ukwe toroko maundu mara mweri andu ne joko nyugutire cai jekana gwo cai ugatuika aterere ukiarukitwo total earnings 2023 stood at 180 billion. This year ugaika to 10 billion bonuses yari hago Gushiria 25 inyo mukimete kia nigotire tiga asasini ugo dikikwe muno horo cio muteithirie 22 ri ya shiriki 21 no iroka 2022 no gwatuika atiriri ati machani makomete uguo Mombatha thĩinĩ wa auction ni tondu kwina ka disagreement ga ati nehe kurutwo tubeca Wachira mwiro mwetagia ni mwamenyete wega kweli tondu riu maundu wiri gukirwo kambuni hingu ona to ona thinginya gutwara kahwa
kahua njenga na kiongerora kure rugongori nukurika tukira presidential fund kure sagana 2.5 billion and machokira makiongerera sheriff fund ndona gukura mogere to allowed 4 billion makiongerera 2 billion lutuna 6 billion 6 billion ugikuru kogure hari kare ho ciringi 8 na igatuika ihe agaiciari yangaire ho 110 akadige kare ho agathate kora broker irarira ho gatagatini an individual has demanded that the two brokers of coffee exchange to pay brokerage firms agaire nige cia 3 shillings aga for every kilo sold ino maundu ma turaigua tare ithako na turamoria tondu arire maundu maya tondu giki ni kio githimi kiria mugakorana nakio kwe wajiko kuria 2027 nikio turoria githimi giki na nikio turoria niguo mwaji kuria utoyo uria kurathie inywe ni inywe mwe kuria thĩinĩ mututaririe na tutira fitina Maitho na wira uyu ni nyumufatie ukoro mukiruta iguti andu a communication ni mwandikite kuria u ni wira wa uti witu tukite kwaja kumuteithia tukumuteithia kinya gutuike kindu mutware na maguru kawaji kwa ugire na ugire we ali presentaga andu akiamba ikuri ona ni ngwendo gwa kindira yuge na ni representaga andu ara Laikipia West Laikipia West ri ungiari uhoro wa macani icio ni ngano cia marimu manya kondo gutire jani ona rimwe thĩinĩ wa constituency yakwa na tondu ni vice chairman wa kamite ya agriculture na nyamu icio iforete andahim gwicia niwe una authority ya kwari uhoro wa macani ni no but you can make a general statement yare twari no gukire na iria nawe iria rikuo uhoro wa iria haha KCC ekuo ni rauta wera ni KCC ni rauta wega no ni ndaigua arimi maki complain muno irega kuri handure tukwatuka ngama irega kuri homieria na mithiro no ithire go find out exactly utiri mukulima unjirite uhoro wa mieri iria matarihito no thire go find out right na ndienda kuga ndo ni itari na guarantee naguo nie kiria ingenda kuga gwakwa no njuge kaundu karia gatuthinagia muno ni njui kwanje inyu andu ainoro ni muwi muno to ni muripotete ona ngithuro 2022 ni muwi why ni news cianyu cianjagia na Laikipia West uria andu moragirwo ukiyo mifugo uria andu mahuriro marithani maundu macio nie ndirenda kwirahira Michael ati nie umuthi uyu twina mwaka mugima witu kwina thayo ni ndirenda gucokeria thirikari no ngatho na makiria muno president witu na minister wake wa internal security na aria manumireire hindi ria turaragia horo wa cabinet igicokio aria ma contribute ndari wa mbere ku contribute na ndandwerire ndakeiria ndaheirwo ithano ndandwerire uhoro wa minister wa internal security Kindiki tondu ni arutite wira wonderful ina tutaithitie fiu ni tukoretwo riu for the first time tari weekend ino Sunday ndari kanitha wa Ngeresha kuria Mwenje na andu acio kaigwa makiaria mararia makenete ati mati riu ni marahota kurithia naki tondu andu itu ni muwi andu itu matiendete muno horo wa kuheo ona gutira makirwa ati uhoro wa mbasari na andu itu ko ni metikirio marute wira wao uria merutagira ni mekuhota na kwirihira ciana icio ciao tari itu kurithia ni kindu kimwe kia bata muno na riu mena thayo ni mahotete riu kwambiria gucokereria tugombe tu na tuburi tu tukora mukati tia no yokaga riu ni ambite kuhorera tondu ndaingira uguo ni twambirie tukinyitana na thirikari na nikyo ndacokeria ngatho president witu ngimuhoya thigari cietagwo NPR na akihe NPR ni anake magature ino makamwo maikarage kuu miciini Ahmad Kas tuinayo right now as we stand among vehicles iria iraguriro ni thirikari imwe igwitu wagituika mikora in a sophisticated arms gukira riu ni kio thirikari ukite riu niguo kwari hindi ona wari uhoro wa kuru gutina jangi umuthi right now gwitu ni kwega ndiguga ni kwega igana kwega tondu ni wigutiri kundu kuri gwakoro kwigana no kwa moko mukoretwo ngahihaithia tutikoretwo tariu andu mararire thiguku wega gutari mishingerani aku indi engi andu ndirathire mucemanio kitu ta mweri umwe muthiri ndirathi mucemanio handu hetagwo Mutitu kuria Matuiku na ndathite mucemanio wa andu aria akuru andu aria makinyite mendaga ndimataririe uhoro wa cash transfer na kina ki andu aria makinyite miaka 70 na andu acio manjirire ithuĩ rĩu ona maica maitu ni marongererekeire tundu tuiguaga marithathi tondu nio me muico-ini kuria cukari pressure ikambata andu itu makahora ni andu akuru riu maracokia ngatho thirikari ino ni undu wa haria makinyite uhoro wa in terms of security
koguo gwenda kuga nie ndina ngatho ta mujumbe wa Laikipia West ndina ngatho na he ikinya rimu kuria gwitu ona ko ni twake marami mothe twikire thitima icio irero na kina ni turageria haria tungihota no denominator nene muno ni uhoro wa security andu ara Laikipia ri ukimera nyita thirikari ikunyita kunyita na guthikiriria ni kurundu mangiuga andu ara Laikipia no magukurundu thirikari ikite security for 2 years mawaciroka security ri ku right now kuringana na uria kwahanaga mbere amena ngatho nyingi muno nduno korugo tondu uri wa UDA asa ni ndui one ngwe ni mekumuhe feedback tondu nio makikuria nio maramenya kana ungiuria andu merovere uria andu miteta uria andu me wangwaci taru wangwaci niho amandithie koeri kugo no nyende ona angikorwo he mundu rathikiriria kuma wangwaci andike hau ni getha uge kana mwire kana ngo ndiramwira ni uhoro wa in terms of security ithwe ni tuthiete wega muno na tukugeria ku maintain guikare uguo taru twaingira uguo twahoire president agitukiuga tutureiniro andu 360 ni turashoka deputy president agiuka tukimutuma tukimwira thiere president matuongerere 250 ni matuongereire kugu twina over 600 kugu ri NPR ugoka wega tajiratirire kawajiku turi ohore ningiarikia kaundu kama tu juge atiriri kiria gitumire muigwe ndauga uhoro wa ona ithu andu a diaspora ni tukwenda na ithu tukorothiga taru ni andu ari represent taru ugethi kwa kawajiku ukuigwa atiriri kuma kona emwe nginya mwisho ni gwakwa andu ari representaga ni kabira ciothe cia Kenya today as I speak dina encouraging sub tribe andu makiria ngiri 25 dina andu kuma Turukana sub tribe andu makiria ngiri 20 na tugeni dina tiwa encouraging general by the Turukana tugeni ni tugeni Turukana tugeni acio ni andu eri totally different tugeni dina Somalis dina Borana dina Samburu dina andu othe riu nie riria ndeto yerario ikero horo wa kirima naki no ngoro ngitiga andu amwakwa out na nie riria ndathurio represent andu othe micemani yaku yaragia na githweri kundu kuingi ni kuri andu aya ni undu wa andu ni maintamarire tauma jani ndukiragia na gikuyu majadi okundu ngwaria na gikukuria ona hau majani na andu ingi muno ngikomukoya tamarito no ni njui we ni uwe kwina andu ingi muno nginya kabira yangi kugo ni ndira represent face ya Kenya kugo we ndungibae in hari detosia he maundu maingi muno natina uru tutangihota gutwarana na andu aya tondu tarugire nona nyamuteno marauga uhoro wa one man one vote ni rire goka bunge ngamihura ta mboco niki tondu thĩinĩ wa gwitu Laikipia county tungitumira formula yo ni undu migunda ni minene kuri andu makoragwo na migunda tariu muthungu itagwo Cookie Garman ena Laikipia conserve ni ngirigana ria 10 110,000 kuor budget kwina nyingi mashamba maingi muno mekuria kugu area ngitwa ni ithu tungerusaga county itu ngerusaga right now hego 7.1 billion ingerusaga ikagere 6.3 billion ni no thienga hituki watho ukuhinyiriria county yako to niere digithurito kuria kagawaji kwa thurito ni mutiaheto constitution de BBI na mukemeraga BBI dia heta Laikipia ndio ndiage kinyire watho na ni ndigicokia kwa to ndiari mbunge twaro bi parliament ni ndiari guo agawaji kurio magitwiro horo ucio ni ndiari umania ndagirire igwite BBI so ni ndio horo wa BBI no umania atiriri constituency ni tumivatira iki yesterday tariu Laikipia West yakwa ni presentaga andu 300 registered voter dina andu 135 kuyu kanimaki no ngiaturiro ukenda uheo CDF yacie ya maita meri kana ukenda gwaturo kana aturo maita meri ingenda aturo maita ukenda kugena mubunge oke ni kugena mubunge oke ndungenda mbeca ciothe irehu no kuona vote igere bunge kuigio na ndenda guteithia watho cio no ureme kurutaira guku Kenya iyo riu ni siasa enge gutuma ona kugaya kwa ituo icio cia bunge kuria ihe muno makiria riu wega ni ati kugayo ona kungikiga mubunge onge mahita meku no guga jabairo ungithirikira that conversation taru jenzi maraturirie kiuria the wage bill is too high na nikiro more mago orarigo tukororoka tuwikatea tondu magiga already the population ya dona yo bunge it is too much
It's 349. So the people are asking, do we really need all these members of parliament? Do we really need all these counties? Do we really need all these senators? Do we really need those women led? Wakora bado that conversation igatu ikate mubunge mono a represent ton manakiuga ati no heo besha ugo jaba ira igo heo besha cia constituency igire uge vote igire no ginya murisho ka referendum tondu referendum he uri definite voting ire uri rithia na mbere bunge tondu ni definite constituency 290 constituencies ko agikoro na vote sifadi ko muna murugamo umwe muri inyuwa one per person ugo ndungiheo vote igire tondu no shokire ru thutha mukamende watho no shokere referendum so it becomes a bit difficult ndela tuikirie tondu mwena umwe katiba igakunengereria muno ungi gagutunya muno ungi nyingi gakwira iko muno ungi nyingi ku ni kiuria ni atiriri katiba eno twina twari tayari we were not ready twari tayari kugea na katiba eno na kiragwo ni most progressive in Africa we were not were we ready for this nemo ciuri iria turorania rucini rumuthi asante sana ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ ni tabarĩra ya Kimũrĩ ni session ya Inooro TV tuikirie coke kaida atari kunene.